Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa Onjoria mũgũnda-inĩ wa Lunar Park, gwa kahinda ga thikũ igĩrĩ makoretwo matarĩ na thayũ. Nĩ ũndũ wa kuheo mĩkana nĩ kambuni ya reri mehere kĩharo-inĩ kĩu. 600,000 mweri na mĩaka ĩyo 10 twarora mabuku maitũ tũmarĩhĩte mirioni 72. Icio nĩcio mbeca iria tũmanete. Mweri ũyũ wĩ wiki tũmahete mirioni 1.4. Rĩu nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, korwo no megĩcirie wega rĩ, mũndũ ũrakũhe mbeca nyingĩ ũguo rĩ, eragwo hwainĩ ũmwe tu ũkĩra woe indo ciaku ũthiĩ. Let them consider us. We are talking of women working hard. We wake up in the morning, we have children to take care of. Some of us, we are widows. Now you are being told tomorrow, do not come to your business. It can't. Kĩharo kĩa Lunar Park gĩkoragwo na biacara itiganĩte ta mĩcuha ya gwĩkenia, mĩkawa, duka oro hamwe na duka cia ngari. The fear that is in us, we will go home at night, we are told that the place has been flattened. I mean, we are just from COVID. That is automatic depression. For a mother like me, that is automatic depression. It can even lead to death. Guthamio kwa Onjoria aya kwĩrĩgĩrĩirwo kũhe kanya waki wa barabara ĩrĩa ĩkuma JKIA nginya itũra-inĩ rĩa Westlands, ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũteithĩrĩria ũriũkia wa reri. Barabara rĩ, nĩtũrauga nĩ wĩke atĩ na indo ici ciothe ci haha rĩ no cieherio. Na aruti a biacara nĩ marauga no mathiĩ. No nĩ manifestĩte na barabara rĩ ĩna mbeca cia compensation. Tondũ nĩ compulsory acquisition. Ĩna mbeca icio. So marenda marĩhwo. The government should sit down with us and we have a formula where we can be able to have a win-win situation. Rĩu Onjoria ya maroria thirikari ĩmahe kahinda mathamie biacara ciao na oho ĩmarehe mbeca cia hathara ĩrĩa megũthiĩ thutha wa gũthamio kĩharo-inĩ kĩu. We have paid all the permits. We are officially here. Everything we have complied. We have complied. We are doing genuine business. We are not hawkers. Yes. We are not hawkers. Yes. We are business owners. And we pay taxes. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Martin Monene.